Wili mwenyewe pale. Ciana ici nĩirathiĩ na mbere imenyete Gĩkũyũ. Tondũ ngwĩciria akĩrera ũrĩ. Tharo wa CBC. Ũyũ nĩ CBC maneros. Aja kũra nyimbo. No ndwete mũndũ tũkorwo twĩ tũkũrũ. Gakorwo gakũrũ no Ngai agakahe kĩndũ gĩtagwo favor ya kuoneka karĩ o sawa. Gatoka kurutira kĩbandĩ ũgakĩrwo koe. Gĩkĩ nĩ kĩaũ. Nĩ kĩa Wili. Gĩkĩ nĩ kĩa Wili. Atĩrĩrĩ. Ũkaigua atĩ mwana kwa igana mĩaka igana we. Thate. Na nĩ kĩo kĩna thate. Na aroneka mũnini gũkĩra. Agora no Ngai akorahete grace. Yes. Oguo tũhu. Yes. Na wakorwo ũrĩ sawa. Yes. Na no ũrĩa wonaga by the andũ makorwo me very different. Nginya mĩikarĩre mĩtũrĩre physique ũrĩa mũndũ ahana nĩ kũrĩ andũ ũroraga ũkona mũndũ ũcio by the way ũcio mwĩcũhĩria wake nĩ wa kĩndũ gĩtagwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo chiso yenyewe. Okara mũndũ ũguo ũkona mwĩrĩ ũcio body shape ũyũ ũkona by the ĩyo nĩ kĩndũ gĩtagwo cetho. Kanyita wacoka rora ũngĩ ũkona by the way ĩno nĩ mareti. Kama gũtha mwena ũcio nĩ mumĩru. Ũrũngwo. Rekora gũthaka andũ gũtha na inya we. Igarania andũ hau we. Ĩkĩra ngima gwĩkĩra. Yes. Ora the body shapes. Yes, tondũ maguta makorwo me funny. Thĩinĩ wa mĩĩrĩ ya mũndũ. Tarĩu we hĩndĩ ĩrĩa ũkahikania rĩ. Na ndĩrakwĩrĩhikanie tene ndakwĩria ruo no rũmwe. Kana ũhikanie wĩna mĩaka 40. No ruo no rũrũ. Kana ũhikanie wĩna 50. No rumwe. Kana ũhikanie wĩna mĩaka 20. Yes. The pain is the same. Ndĩtikuo ndĩrakwĩrire. Nĩguo. So rĩrĩa ũkahikania rĩ. Hau ndio nĩguo tũkahota gũkũmenya wega. Mwĩrĩ ũrĩa ũkũhana. Harĩa maguta maku maikaraga. Harĩa maguta maku mathiaga. Yes. Yes. Na tarĩu ũkũrora maguta kaingĩ maguta ma atumia mathiaga gũkũ moko-inĩ. Ũkuona ũguo. Gũkũ ũguo higo-inĩ na mbaco-inĩ. Ũkuona kĩũndũ kĩho. Arũme matirĩ thito cia maguta. Atirĩ. Aca. Akwĩ andũ by the way arũme ahonaga by the way ũkonaga nĩ harĩ tũmaguta tũkaga haha gĩthũri. Vio kana mũndũ nĩ mũceke no amũraga gĩthũri ũkarigwo atĩ nĩkĩekĩra tũmaguta hau. Nĩkĩaimbĩra gĩthũri. Nĩkĩaimba. Ta mũndũ kwanithĩtio. Rorete ĩndĩ twathiĩte kũndũ na gũkũ ũguo. Ĩkwarĩa nganjĩrĩra kũu ũguo. Twĩthi kũndũ na gũkũ ũguo njĩrĩ. Andũ arĩa twarĩ nao rĩ. Sasa kuna mtu ambaye tulipata huko. Rĩu nĩekĩrĩte rĩu tũmaguta haha ũguo. Yes. Gĩthũri-inĩ. Yes. Ngĩgwa madamu moiga atĩrĩrĩ. Wajaigĩra na gĩthweri. Ati yule fara ako na basti kubwa kuniliko. Yamwitire fara. Fala. Yamwitire fara. Yes. Ako na basti kubwa kuniliko. Tondũ rĩu arakĩrora haha. Yes. Nĩguo tũkamenya kũrĩa maguta maku mathiaga by the way. Kaingĩ na kaingĩ maguta ma arũme. Yes. Mathiaga area ĩno ya nda. Kĩonaga tũgĩchuhia ibũyũ ici. Yes. Ũkonaga kĩbũyũ kĩhumbĩrĩte mũcibi. Nĩkĩracuha. Na gwakinya nĩkuoha iratũ karemwo. Yes. Ndũngĩinamĩrĩra. Nĩ kĩboyo. No ũkinyire handũ igũrũ. By the way, let me tell you. Mũndũ ũcio angĩnyitwo wega atumũrwo ndarĩ. Atumũrwo nda. Yes. No ko kĩrĩa gĩgũkorwo kũu gĩtingĩihũra gakombe ga kana. No nuona ndeo ũrĩa nĩ maguta ti kĩndũ kĩngĩ. Maguta na macio manina matiko me maithako. Yes. No nĩ tũkiuga mũndũ agaitigĩria gata kanini ka heshima. Yes. Akuoneka ũrĩa ũgũkuona thirikari ya aritũa. Wagona ga stomach. Ĩkona tũtũ tũtithiraga. Yes. Thea. Na karĩa ka ngoni. Macio nĩ marume. That is it. Kau ka ngoni. Yes. Gagathaia. Yes. Kanyamũ kanini tu gatarĩ. Yes. Kanene ningĩ ga kĩnene harĩ. Nĩ karehaga mbara. Yes. Atũma ũkahũma. Ũkang'orota kwanja hau. Kũng'orota. Ũkambaga. Nĩ ũrang'orota mani. Ndwenda icio ũrĩng'orotithagia andũ. Ta nĩ ũrũria atumia nĩ megũkwĩra.
Tokona mutumia na muthuru akakorwo ena nda nene umwite kando mwire ndi wa kamembe kwenda gukuhoji tajira atiriri ni angorotaga mukomere ni ukaigua ni aya kongorota makiruta fuleno kwera weria horo wa kuruta fuleno yes na kugo anjirira meriria ndaigua mutumia ake akiuga meririe giria no mutumia agatumire amerie wiki tondu riu ri yes akomete athamitie kanua akira kumutumia riu naho ri maigara kanyumba ka ndoro yes nona nyumba ya ndoro miatuka-ini iyo ni kuri ngiria cie hithaku ni cie hithaku riu akomete athamitie kanua na ni arangorota anyita ngiria nayo igiuka toka riki mumba hakuhi na kanua riu ri ni raigua mihumu iyo sawa korugari kauti koneki na yuma heho-ini igacoka riu nayo ikiamba mathagu ti umbuke riu ngiria ikigamba no nginya yambe mathagu ngiria ndigambaga itambite mathagu ungenda kumenya ngiria ndikugamba yambaga ikamba ki mathagu tondu ndiciragia inegene riu riuma hau mathagu-ini ikiamba mathagu nake mutumia ri akiigua ihi to kungorota tu riu ni hage inegene ringi ekanya mukarabr tondu toci yakiri hau mitwe-ini yo ririri agikucia toci akimurika akiona ngiria ikanua-ini kau kamuthe na muthe no kungorota areka no kungorota akiruta fuleno ngiria nayo ya mucensi-ri igikira anyita nake akimenya riu ino tondu riu haheriri tiega ni andu sensitive ni sensitive yahota gwika deep sinking iri yahota dive agiciria wega nioe kindu gitagwo kivurana anyita aikie muthe kanua aikie oe kivurana aguthe kindu gitagwo ki tari kuhata anyita amiguthe tari ki kumiswep tari kuhata mutumia ucio igaga atiriri ni iguire muthuri ta kindu ameria agicoka magietha ngiria akimiaga akimenya nyamu enda aria andu acio menda icio nene acio menda icio cietagwo ibuyu ang'orotagai iguaga ang'orotagai we kiheo kiu tondu kiu ni ta talent ifactora eri ndaigite he kiri imwe cia guo kwambiririo macindano eri macindano ta maya ndwi ona caina yukaga na tundu twayo fani kuri Olympic ori no kaigua ni mahota no kaigua ni mahota Kenya ona no itware ta kau gakungorota ini wako uri mbere tika kaundu mungiaga mungiambia ku agakorwo ge kamwe ka mithako na micetho igithiaga na mbere so ni kwenda kwira atiri physics citu miri uria ikoragwo ihana ni different nikio igwa ndakwira ona mundu ta wiri o muonage hau ugage ati mwanake ati ni Gen Z agakua mae na iPhone no ni aramenya no wa X mwanake no tondu ngai uria mumbite ndakura aboyete kamwire ka Gen Z ndakuraga riu no anganyi no ngimuona akiro nikio uri areka gukuri TV nikio uri riu areka kuria ati hara hatakiriri kana kekere ciana ciake icio mena cio entonces twake it happens by the way koguo miri ni tofauti na indi uri gituika no akihikania that's when you know your true shape kura andu mahikanagia by the ukona hinja wega aracoerekera hinja acoka hana tari nditi araruti akariruka akaruningi akirita na kiuga mundu urio hi ushaimuona umemwona of late mjamaa by the way ameunga nakwambia amenona. Kwani alioa? Karibu atiriri. Kwani alioa kasikia? Kwani hai ukusikia? Wewe wako hata kwanza na mwaka saa hii. 2 years by the way. Yes. 2 years. Na watoto wawili. 2 years. 2 years na ciana yeye. Ugeciragia rimwe. Ukigoro ikanete ati ambia kairi nawe na ciana igiri. O mwaka kamwe. Ukigoro ikanete ati na ciana igiri. Ametoko ngari ya ukira ndereva. Yoga. Okira wapita kumuhira ihu. Okay tena ngari okira na muthi. Karagi uka ena ciana. Ena ciana. Tejuka avatare haria thayo uri onekera. Ona nguka ena ciana ithano. Ni. Na ukorwo ati ucio nu ora hura weru utheri ukoneka. Yes. Natiki. Songa na rwego. Isa inaendelea. Okana tutano kongerea twangu tutatu. Mugakona tunana. Itondiki ndangikwira ati murere icio.
Sasa. Sasa. No nginya ukona muhuri. Wakana twana tutatu. Yes. Wakana twana tutatu we ukongera twaku tuna. Yes. No nginya. No nginya ukirore ka ici nacio ithatu ni cia CS. Akorwo no CS ukimwire ni akinyite tamati. Amefika tamati ukiwe. Aezi tena. Naomi, mimi nilikuwa nakupenda sana. Hata watoto wako mimi nawapenda sana. I know. I love you so much, but since uliniambia watoto wote ambao umepata na CS. CS nasikianga ni watatu. Huwezi pitisha hapo. Huwezi pitisha hapo. Wacha tu nisonge. Ngai yako taithiria mbere. We etha mundu utarenda. Etha mundu urenda ukurera. Na mundu urenda guikaria matuko mathia. Etha mundu. Ona kora ukenia atia. Yes. Na kora ukenia atia. Yes. Kana nginya agie na mami na baba kungihoteka. Yes. Na wathia brother yaku. Tuthie my brother uria mukuru kungihoteka kana my sister uria mukuru. Kindu kia muthemba ucio. Yes. Ndogotirithia. Wega piu. Ukiikia mutumia wina ciana ithatu. No aikia ati muka muongerere kangi kamwe. Esa. Hayo ni historical injustice. Ni tunaga tutano. Yatiriri ona Kimathi angigiukira ngikuria thi akiri butitu gwika. Uragira wiathi wake. Wiathi wa wira uri kuthia ngikuruwira.